Emerito, monsieur, emerito, monsieur, ndogo naga, emerito, monsieur, ndogo naga, emerito, monsieur. Nojega. Ndiroimago huko. Uikare hau. Na in fact nina mutumia wa murata wakwa ri twenda kuma guthie kwaria one haria nja. So feel at home my sweetheart. Ogigwo gukoma ginya haha thi giti-ini wigwo guthie uriri any can do. No kuduro deso itsomoka na hiki. Yuda fatara ni guthie kahinda ngwika atia. Ona gasukudi ndenda njuke ndikaige haha o. Mutire serious. We are very serious. Mu serious ima. Tiga itamaka ikoje ko. Tiga ikoje ko tafadhali. Weto wa musene mwaririe tu tafadhali. Mutire kwaniria. We ugika maundu mwe mothe urekaga indo turamenyera no kugina maciaro. Mwana aciari gundu ngithie. Nani to diwani. Mu serious. Watu funguo. No sabi. Ukome wigwa ugukoma thi waigwa gukoma giti-ini ona ukinya ruthingo-ini. It's up to you. Nake tuhike. Tondu no menya ni muguruki uyu no miendi tumuka. Riu hihi njogu ri ningacokera ringi Ngai. Kai nduteithie gwika atia. Metu ati makite magamba gitite makite nyerate uyu ni mundu ri. Ai ta makawe wi murata wakwa wa bata. Ona hari uita urona tondu mucene wi mwega. No ngwiririe atia we? Ngwiririe atia? Githuri kiu giaku. Urona kiu githuri giaku ri kinene uguo kigana uguo urona igana uguo ri. No inenete. Ni urona araina kuinaina. Ngwiririe atia? Ni sigwitikania. Hainainire. Kinya ndorikote ndarigwo aruta ake mugambo ri. Thaici ri. Ahorete no gwiciria ni urona ici cingijikarira no ku. Ni unaka ngumu. Step 1. Ni nginya kumukura ni ndimahuraga. Wewe unacheza na mimi. Ni mundu angika kuhaka kandoro ati ni arandiga. Andigoye atia? Riu ri ahorera atiriri. Riu weri wina experience ile wina tondu kiri na experience kurigana uri utetwo na utetwo kwanza hau haguteo ri urona tumwikie atia? Uyu muthuri waku ndimwikirie mathabu. Haro Pastor Kashui. Jogu. Pastor. Wakirwo atia Jogu? Gutire na uruwe. Ndethena inde. Wake thina ningi Jogu. Ngwenda undeithie. Ne nyitirwo migwate ni atumia eri. Ati atumia eri. Wanyitirwo migwate mugika atia nao? Ukite gucera. Kuhera. Na kumwira tutigane ndanyitwo kiangu. Mararega nginya nyinuke. Uria wetagwo wa ndeto ukimui. Ndukigerie kuririria gwake. Please uke undeithure pastor. Ui ndaguthaitha pastor. We no ungihota kundeithia. Riu ri ndigwiciria ati hari undu munene ingiguteithia naguo tondu ni ukuririkana hindi ria twari gwaku wanyingatithio kinumaga. Pastor Ndukigo pastor. Riu tondu mau ni mahera ma umbanire. Nie nguga wiringie ni rwanyarire. Pastor gutira makanio no ko ni ndagutiritire uru wi gwakwa. Thaici ni ndiragubatara pastor. Please. Guswa tafadhali. Ehutio tu ni Jehova uke undeithie. Mathina mangi muraturehereria atungatirire. Na mundu niwe witwarire uthii umbanire. Ni muri koragwo maundu mangi mundu akirora we mwene. Pastor ndukundeithia. Acha ni ndaregwo ni uhoro ucio no reke nyambe thi ni ngwiciria. Pastor. Neni urarengera thimu pastor.
atiriri wa Ndeto kuringana na experience area ni ndi nayo egoto ni andu aya ari arume aya ni ndi na idea Ukonate. Ona tukete kuringana na experience hiyo. bata ni utwarane na ure ngukwira iki githuri giaku ukimuro gwithirwa ni mundu wina mbeca bengi yake ni njoo ibete yo miko eni miko yake ora muno guo ndangega mbia ndabanga tugibore ni tugibore Kai atia wena ni ona waigua tunaona turia tunguguo ri athuri ni mari hinya wa icoka ahota gukuringa ngundi akumiririe ndirisa wikore wahituka nginya gate ino yako tareke ngwire atia kuringe ngundi ni ande mahura kumakimo nginya ta mutu wa ngano atia ndo akungia mutwe nie mimi na wachapa ati ukamaka hau ati ukire tumabore atia awa atumia na ndunga gutheca kahiu tahorera mwana witu ona tondu ri oho ri no menya ne ndihagira bills bill ni kusema nini kuna bill ni kuga atia we ngudie mutumia endaga haha na tarihite kinya ta cia mweri uyu mutumia endaga hakiri atiriri taruta idea ngi Solomon ari na ugi hana atia mutumia keke murunda Samson hana atia ari jamba ono urakumakia uyu ndakwira warumira ndirakwira kila kitu yako itaenda nywe usi mtu kukushtua urona atia riu nie ndakwenda tugibore tukumunyitira kahiu uyu no turage ndimuthece kahiu tweje irima ku nyumba ruguru rire waku ndige ndamuthika no tigo na mbeca mbeca ciothe ena cio cigukorwo ci ciaku na nĩ rangaĩra tahorera ikaro uyu ngoragwo nake nĩ haku kuragana urenda turo njera-inĩ citũ niĩ ũhoro wa kuona njera-inĩ citũ na ciana ciakwa ithano ndĩcitigĩte hau cikurerwo nũ na ona nĩ cia baba tofauti ũkana idea ĩngĩ wa Ndeto tondu njera-inĩ citũ nĩ makoragwo kuhutia andũ nona gatumia kũu tondu cio nĩkĩ mekĩte unaona ona wake huko kwani mimi nimeua wangapi ninge no wakwira nimekumenya turoraga nikawira ka muthenya madagika ona ti muthenya umwe turathi turage ndagika ino tweje irima tumuthike twoe mbeca ona twethe nyumba tuthame tuthie kwao ndagirite indeko uyu ni njugaga ni ndi murata woi Jehova nduke wone idea ndiraheo ona waigua kai njogu no ni ndi mwendete ona waigua ni ndirarakara ri ni ngoro yakwa ndimwendete ona kaboru ta idea ĩngĩ no kuraga ca reke inukire wa njoki wake wega tugie ciari ni skiari aiko ndaranyenda ona kabacoke gwake no kuraga ca ruta idea ĩngĩ ngĩruta mbeca we idea ĩngĩ ngĩrehe mbeca no kuraga ca akuraga ndarega ndihurira mutumia ucio kunjuria nyumako ndihurira mundu wa mucii ngurio kuu nĩ kana nĩkuo nyũmbanĩte ndĩcambithie ndihũrĩra baba nĩaranganirie kũmbana kai nĩ maũmbani ũrĩ thĩna rĩu Jehova ndũndeithie nĩ njĩke atĩa rĩu no ngũhũrĩra kai nĩ njĩke atĩa tigo idea ĩyo ya kũraga rĩ ũrona twĩke atĩ ruta idea ĩngĩ ngorona idea ni uru direnda kweka urona twike atia uyu mundu ekuruta mbeca iyo mihuko yake atari munyitira kahiu ni mundu cio mbeca no nginya tutigwo nacio tukumuthaitha haha uguo egũgũtigania ũtarĩ kĩndũ sisi tunataka sasa kile kiko kwa mfuko mbeca iria nacio nicio turenda ni sawa rĩu nĩho ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ ci mũhuko wake ndithi ndĩmũikie ndĩcirute cikuma atĩa tukumweka kĩndũ atarĩ ekwo huyu atakuwa funzo kuri arume ci othe ciũmbani kuri ye nari angĩ angĩkorwo ti kũraga rĩ I'm good with the idea Ndeto umuthi ni umuthi kiria kiracio nikio to we ufuati ura ndirakwira
Waigua tutikumuraga tutiramunyitira kahiu tondu kiena guoya muno we wina guoya muno ndukamurage no we niwe ndagutige hana ciana after guteagira thiku icio ino nyumba rihagirwo no ino nyumba athie hebu fuata vile nakwambia kila kitu itakuwa shwari hizo basi turagayana nawe tondirai gutige o wira ndingiruta kuma kiroko tutindete roro twende kwa nyumba nikakuonyeshe tuthie nyumba ngakuonie twende ukafungue mlango Mr. Njogu. Mwasira atia. Tiga ihenya. Tutina haraka. Tukire nawe o guku. Ruri. Twita kiama kia atumia ga magitigagwo ni athurire. Tuikara ndi twashira. Rĩrĩa ũratũire nyũmba ĩno rĩ ciana ici itũirirĩte nĩ makatima nĩ irarĩaga no rĩu nĩ wenda kũmatima rĩu rĩ ũgũgĩtiga wakĩmagũrĩra irio cia kũmasustain ndaiganĩra na icio ndĩmũhete Njogu wanda iganĩra na icio ngũhete nĩ ngũrire tũtikũgiana iganĩra na icio ngũhete ndũkamake cire nĩ mũcire nĩ atumia tũtirĩ ũndũ arauga ndauga ndiraruta nĩ ũkũruta ndikũruta ndauga ndiraruta iganĩra na icio na mũtu ũcio ndĩrakũheaga mũtu ũgĩte goro na ndingĩhota gũkũgũrĩra mũtu ũngĩ akĩgũra ndaro wĩna goro urenda mitu igana niongerere mitu so far so good no akemenya mutu kinyite 300 umwe umwe urenda igana ona akigura 6 tiuru tugerere rĩngĩ mbeca cia mitu 6 ndugatigio kiaria muno mbeca cia mitu 6 niĩ mũtigecirie no mũndi icio ũguo mwacira aranja nĩ ũragũra kana ndũragũra ndaiga ndikũgũra ndũkũgũra wĩna namba ya Wanjoki Mami yakiri piga namba ndari ndugecie no andice kahorera ai ndari no menya muonaga muri ogi muno ndari ino namba ni yao tathoma na Ngai nikio piga namba nikio ile giki ino ni tena tudigiritiyo Ngai nikio ile atukupembelezi atukupembelezi ndagika ino turaria ri wi mbeca cia mutu nona mbeca cia mutu ici mbeca cia mutu ndagika ino wi mutu handu ici teigana wi mutu handu ongerera teigana kai uriya mutu wa ngiri Lehe ndicimutage nundu wake mwana wa kiama urimu tukishonoka Mr. Njogu utuigio kenete muno wi nyumba ino urokaga kanyua gacuru kena sukari ni makani maheni niguo saini wanyua ndufia kana wina sukari wina sukari ciana ici ithano watiga guku ni nyui igathira na ni uyu guo ona atakire ciana icio ti ciakwa by the way tiramakanie gitine githe no ikarĩire acha ciana icio ti ciakwa tahorera haha ti no wa mabishano haha twicira mutheru ni uragura kana nduragura ndikũgũra pesa ya sukari kwa meza ndaiga ndikũgũra sukari wena mando ukugura ndauga ndiragũra sukari na bano waga wake delete ndauga ndiragũra sukari anda ici tureke tugure sukari uri ogete ogora mucoka mwicirie ati no ndĩngũmũgũrĩra ndahũrĩre Wanjoki ũcio ni amuhurire halo atiriri halo kigana nake halo Ngai Wanjoki amenye ndikwene Ngai na ni nyumba toa pesa ya sukari wekelea hapa sukari tha ici wina we sukari ici tiraigana sukari ni igana na sukari wa ngiri ndugicokie ndumuhurire kwenda munafikiria munanitisha munafikiria munani hebu piga simu atiriri wacha nikwambie 5 ni nguruta
matano Rehe. nä ngå ruta Rehe kana ndutire matano nä ngå ruta Rehe. atirä cirutei haha Wandeto. Utete kuruta rehe ciothe haha. Andå aya matithaithagwo. Kai yani mwathondeka kaundu uria mukunyarira Ngaririkana kaundu. munyarira Sweetheart. Uria twana twaku twendete chipo na tumadadi. Maguta. Maguta na mutungi. I like your smartness. Hey. Hey. Karithiti ni kari. Hey. Igwe ngitai korwo maya matu. Gukana thie kumbana no akorirwo nduri. Twetie kinya rent na ya mweri Ona school fees gutiga haha. Pesa ya mafuta asa ATM. atiriri angikorwo mureciria mukunyarira ri ni kunyarira mutemenda kunyarira muhurirei ndamwira ndiramwitigira eno we ngegotinio ringi ahurwo ai iyo simu nduhure murecia no mutinde mukire ndutige inegene ndweterere atiri mumakie uramakio no nduhorere mumakie uyu wa mburi ni kuona uri kuona mutingi makia uthigite guku tuthigite gwaku Monsieur le mérito, messieurs. ni kunyarira muranyarira na ni ndaiga ndi kuongerera irongerera ndangerera niguo ndamwe onya iyo mambo ndirongerera tutithaithaga arume ndirongerera ugiturora uguo na tuhane guthaitha arume ni murona ta hana guthaitha andu akani iga simu ni murona ta hana kumuthaitha ni uhura thimu sweetheart nduhure neno ndiratinio o baba arakoretwo njira ngana baba wanyu ino ndiratinio ino ndigutinio ino ni ngiri Hello. ni ngumunete yo wengi ni ugu ngai oi tigai kunyaria ngai baba ya tumia ni ugu megutua kuga ni kunyarira mundu Wandeto Nyumba tide na ciana itihirwo school fees. riu nikithira tumotithio ni ukwemenyeria kurihaga nyumba riu ti ate nie kurihagira nyumba utige gutuika mukari hehehe utige gutuika mukari ndake mwira tutigana ni angikorera menyerete kumure ni amenyerera riu kwirihira horera kurora uguo ndungiaga mbeca thimu-ini yaku cie thimu-ini ndingimurutira ona mungika atia Uyu akoragwo ihuriti No, vitu kwa ndona mfuko kiria boyo. yake. ATM ndimurutire njiki atia tukuruta nginya iratu wewe cheza wallet ATM yakwa ndingimune ino me gugutunya nginya service ya ngari na utie kundu na pini ndiramune ebu tora wallet ndingitikira ona mungika atia ndikuruta uta wallet haha hegukinya ni hakaba turwe na inyu nditorwe na inyu nie nyongaga andu aya uranyona haha ndimanyongaga piga simu we muitani tarehe tiga guitana ona karia ga kuigera ni kukuigirira na nguthike usicheze na mimi nie katare na nie ni unjuraga na ni nguraga tucemanie mosari turi aku screenshot iria cia mukami wina cio Ona rĩcio rĩcio wina maundu ma mukami na ni ugwitwe ndu moyo mukami uriku nduwe mukami dino ni mukami oy mukami uriku mukami uriku oy uriku we mukami ekire kazi ni ya mutumia wakwa very good isi screenshot tera screenshot ciake cia wendo na mukami iria ithe ndu mwendaga iyo ni ni we oyo neno na namba yaku ino enge ici nyamũ ciothe ndatũma ona kinya mabisa mao imaya tareke wina bundles ni ngira whatsapp ndatũma thaa ici mwina mbica cia kazi ni ya mutumia taingira teke tuingire online tucitumie Ingia thaa online. ici atiriri woi atiriri ruta wallet atiriri ruta wallet mutumia wakwa menye ni ndakatiagira kazi ni yake atakire maheni mumenyanete atia ucio kiri murata wakwa ni atia waku itoy we ona wina uyu urano urendaga mukami kiumbani tike mundu ri ebu twa wallet kwa mfuko ogopa wana wake ruta wallet muhuko Na ngoyo ATM iyo ni tore njui njere no yakwa reke ngwire Mr. Joe iga ATM haha na mbeca iria ci thimu-ini tuma hapa ATM nicio ciko ikuite kumaka riu niki kirakumakia hapo ndeto ni iroka nduigirire indo maundu haha metha iguru kai tigo gorogwa ni nacoka kwi mukagu ndutume screenshot no enda ko tigo gwe na iguthe ici no gukua ngikua mugithi kumuthika akimenya ni murari na kazini yake riu tiganie Mr. Njogu igire indo haha metha iguru ATM card mbeca iria nacio thimu-ini ikiana guku turikie maundu maya no hinya we tigire online kiwe icio ringi munengera tuma ndiramutuma ebu kegitire thigarire tutumie nja nasakana wina mugeni we ni bauma ni no tutigire tutinagitia nginya thimu tabia tuma nweka ati ukialia pesa hapa na simu na ni ndaigatira igire niĩ tamaka no ndĩmũkore ũyũ niĩ no mũkore
Hingũra igũkũ. We aici aya athuri ene gũkũ mũhingũre. Ndauga mũhingũre, rora njĩra mũhingũre aici athuri ene. Njogu. Mũkũhingũra ũka mũtikũhingũra. Ndoke haha Njogu. Njogu. Ndiramona. Pasta. Wĩthayũ. Aca nĩ kũnjia maranjia ATM. Atĩrĩrĩ. Ndaiga mũtirandu. Roho ũcio ũrotũma. Wĩra wanyu no kũiya athuri ene gũkũ. Matikainũkĩrie ciana ciao kĩndũ. Roho ũcio ũrotũma. Chindwe kabisa tokomea mbali. Wewe Njogu. Pasta. Tamahoere aya makue. Wĩ handũ wega. No nĩ maragiria marega kũhingũra. Nĩ marega kũhingũra. Pasta, nĩ marega. Nĩ mũraririkana Shadrach, Meshach na Abedenego. Pasta tikenothia. Aya nĩ sorry Ngai. Nĩ kũndukania mandukanirie andũ aya ĩ. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo na Sila mathiaga kũhoya rĩ. No amenya mĩrango nĩ yahingũkire. Nĩ yahingũkire ta mere pasta. Koguo gũkũ na ndirabatara mũhingũrĩre. Gũkũ no njikie roho agĩthagathago. Mwambĩrĩria kũhĩa nda na njuĩrĩ ikĩmunyũkaga. Koguo hingũrai gũkũ. Aici athuri ene. Kugua. Gũtihingũre gũkũ na ihenya. Matirandunya. Ĩno tha ndweke nayo. Matirandunya. Wanjoki. Nĩ ũrona to gwĩteithia gũkũ kana nyambe hoe. Mwathani nĩ tuoka nyarĩ-inĩ ciaku rĩngĩ. Tukiuga baba witũ roho ũyũ wa atumia aya ici athuri ene ũrotuĩka wa kũhotwo katika jina la Yesu. Rika baburugu shakara babu ya ndarabu ya nda. Toka katika rabakunta ramabu ya zandara babu ya ndarabukuta. Toka katika hiyo roho katika jina la Yesu. Wacha hiyo roho ikaweza kupotea. Tikarabakango rubuku shakara mamuzaya. Toka kabisa. Toka hiyo roho kabisa katika jina la Yesu. Nimeikemea yote, nimekemea hiyo mapepo katika jina la Yesu Kristo. Toka katika jina la Yesu. Nĩ mũigua pastor ũcio pastor ndarĩ itherũ. Ahoyaga mahoya make nĩ mama. Tarĩu he mũtumia ũngĩ. Mũtumia ũcio arahoyaga devil worshiper. Pastor ũyũ aramũhoeire. Ithuĩ tũrona mũtumia ũrĩa atuĩka kanyau. Kanyau kwanja karakũrire maitho ũguo. Kanyau gatune. Karakũrire maitho andũ maramaka nginya angĩ marambia kũra. Mũthuri ũngĩ nake arumĩte pastor ũyũ mũraigua. Ũyũ pastor ndeta. Mũthuri ũcio pastor ũcio nĩguo taigua. Nĩguo gũrabacaika. Riva akiri ya makuri na itaravini ya saya. Mũtihingũre haraka gũkũ ũguo. Nĩ ngũikia roho mũru gũkũ. Na ngũikia roho mũru. Roikia roho wa kũhĩa nda na mwanjĩrie kũmunyũka njuĩrĩ. Mũtihingũre rivikiri na ikuruma karamashikiri ni ya saika. Nĩguo rĩrabacaika. Mũthuri ũcio rĩ aratuĩkire kĩgui. Mũthuri ũrarũgamĩte ena indo ciake thaa ici nĩ kĩgui. Arathi bara. Mũtigathake na pastor ndamũthaitha. We nĩ ũkwenda gũtuĩka kĩgui. Nikĩka hingũre. Wenda wega hingũra. Taigua ũraiga njuĩrĩ yanyu yambũrũrũke. Taigua nda yanyu atĩ mũhĩenda. Taigua atĩ mũhĩenda mũgĩcũnga. Nĩ ndathi kũhingũra ndikwenda. Tamaka igua atĩ mũhĩenda mũgĩcũnga. Niĩ tareke nyume. Ikara baba shandara babu yandara bakunta na boshika. Pastor kai. Mwĩrere hebe sesio tiki. Jindwe pepo. Katika jina la Yesu. Aishia ya buriene. Gotire hende mũgatũma athuri atumia arĩa angĩ megũtũra maihũrĩte maĩ. Nĩ ũndũ wa gũtinda mũiyĩte. Wanyamaze katika jina la Yesu. Shindwe kabisa. Oi mũrotoma. Roho mũru arahabu. Wĩra wa kũiya athuri ene gũkũ. Ndĩrakũra tiga woka aya mauma gũkua. Ingĩamagera ngero kwanja ta ũyũ. Ũyũ nĩ gũkua egũkuaga. No ũyũ kwanja ũyũ nĩ ũthũkĩtie mũciĩ wakwa ũyũ. Nĩwe kwanja ndiramenya kana wewe kwanja wewe nĩ ũthũkĩtie mũciĩ wa nyina wa Njoki na ithe wa Njoki. Shindwe na ũrandora atĩ roho aranjĩra wĩ kĩndũ kĩũru. Nĩ mũtu mũndũ wĩ mũragani. Nĩ mũragani.
Tondu rari mwana. Wewe rari mwana we. Ndokire ndirakunyita ndirakuruta Ya masa shindwe katika jina la Yesu. Yeah, pesa sitoma ndo maitoma. Itwere nyomo na tweka andũ akuya. Atumie ne matũre gũkũ marwarĩte ironda ciana nĩ ũndũ wanyu. Wewe na pastor ndũrĩ na ngĩongeruta. Matikona to. Wewe na ngĩongeruta. Wewe shindwe. Tũkũmũhũra na pastor. Shindwe. We nĩ tũkũmũhũra na pastor. Shindwe kabisa. Mũgaragĩra gũkũ. Nĩ muoneikia mũgaragĩra gũkũ. Mũrenda ndĩmũũrage. Pastor tamene nĩ ngũmũũraga. Kwanja toho ndahatua kũgũtha we. Kwanja we. Niki gĩkĩmũhũthagĩra. Ti ũndũ na kũhũthĩra pastor. Gũthũkia mĩciĩ yene. Ciana ciene itigathoma. Atumia matũrĩte maihũrĩte maĩnda. Nĩ ũndũ nginya athuri gũtirĩ kĩndũ mainũkagia. Mathabu namo maitũ atia. Mwĩna roho wa rahabu, roho wa kũiya athuri ene. Mũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Shindwe kabisa. Mũcindwe kabisa. Tokomea mbali. Tokomea mbali. Tokomea mbali. Oyo mutumia wake ri atindaga kwa kundera ati stress mutumia wake angadaneka atia nie na tondu ndirenda akona stress ngamuthikiriria tamuria kana ndoka akarira nginya gicuna Ndeke moe ndoka go. ndoka haha oyo no tigo gore no Oja ndoigatiriri Wathĩrĩrĩ. Tareke ndĩmwĩre pastor. ndoigatiriri ndĩ ta mũtungatĩri roho ũcio ũrohotwo na ũtome na utokome mbali kabisa katika jina la Yesu. Na tiga pastor oka nĩ ingĩamũraga kwanja we. We ndũkone kwanja we. We maũndũ marĩa mũnyonetie mwĩna ũyũ. We tiga pastor oka. Pastor ta ikara gatagatĩ nyambe ndĩmahũre. Nĩ kũmũraga ngũmũraga inyuĩ. maya moko maku Nĩ kũmũraga ngũmũraga inyuĩ. ara rĩu ũgũthaithana na hao kĩhotainĩ Asha. Na kũnjĩrota ũguo ũranjĩrota kwanja we. We mwĩna ũyũ. Ni ndo kazi kile mbata kwenye Shindwe. Shindwe. Shindwe nyinyi. Pastor. Shindwe nyinyi. ora. Tabati kuchikeria mateke. Andũ hatũragwo rĩ. aikia mateke andũ rĩu Ira wajoki. na nginya gwakenia aremetwo Nona maũndũ marĩa ngũkanagia. Rĩu tarora harĩa uma. Kai. Ũngĩathi kuga kwĩra nyina wajoki nĩ kũguo. Oi kai na ndũgakorwo nĩ wamwĩra no ndo nyuma gũkũ. No ngamenyete. Ndamenyete. Oi nĩ ndahonoka. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka. Ũhonoke Kai ũmbani wĩ thĩna. na wĩrirĩre Jesũ na ũtige ũmbani. Na nĩgetha andũ arĩa angĩ mahana tawe. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ merorera ũrĩa gwathiĩ merute nawe. Nĩguo. Kai ũmbani wĩ thĩna. Niĩ tamaka nĩ ndahonoka. Ane tũthiĩ. Kai mũrokua inyuĩ mũrohĩa. Mũrohĩa na mbeca icio ndamũhe mũtikwĩguna nacio inyuĩ. No gũkua mũgũkua. Mũgũciria mũkarĩa nyama mũgathiĩ kĩoro inyuĩ. Mũroharwo mũkue. Aleria harai. na nĩ kuona pastor ũcio mũgũrũko na ndangĩconoka oka gũthũkia starehe citũ Mibango yothe nĩ iterero irima. Ahoria thimũ thaa cigana tũtine ciakwa ya thimũ. twĩhĩtirie mũno rĩrĩa tũthire gũcira rĩ twamũtigĩra thimũ tũngĩoire nginya thimũ Tamaka. cio pastor nake nĩ ta no wena nĩ waigua thiomi icio no cia kanitha we niĩ ndona tarĩ rũmba kĩnũthia no tũgacemania nake. Ũyũ rĩu ũrĩa ona kĩrĩa kĩhonia atĩrĩrĩ nona ũguo agĩrwo nĩ pastor haha twamũhe thikũ ĩmwe tũkũũria nyina wa njoki ũcio. mbeca no mũhaka tũroya ikĩrĩ gĩothe tũtigĩtie Nĩekũrehe. no mũhaka angĩoya ndangĩconoka nonsense Emerito, Messier, ndogo naga, Emerito, Messier, ndogo naga, Emerito, Messier.